Kuri aikari a Kamandura aya no mathathaurwo ta andu aria matarekaga kurwo ni tumike na mahitukaga na tuo uria tuoka. Anake na airetu a guku aria matakoretwo na mawira maracuthagiriria uria bara ino irakwo metereire irike niguo megune nayo. Na kuona mwena wari muru ni kumwe gwa kuria gukuraga matunda ma Dramthi makiambiriria kumoimiragia bara kwenderia athii aria marahuthira bara ino na riu mamagiraga mwena wa Nyandarua. Jamu yanyitana ni tuhota kwenderia ngari ciothe ira ciragera mwena uria na ira ciragera mwena uria ungi tugacienderia ciothe. Ramu cio rathimirwo na ndo kana ringi kungi guthimirwo na kilo. Riu ugathii wauma ndo ri ringi kwenderio ndo ringi ciringi 400 nginya 500. Woka guku ri ni ukugeria ku minimize nigetha ndugagithii hathara. Thito ya kuiga matunda mao iri keheri-ini ka barabara amwe magitengerania na athii aria angi nao mari mihango-ini ya kuoha. Ngoragwo njikarite haha ngimohera wira wakwa ni kupaka athii endia nyanyihia goka ngamuongerera na ningi korwo na list ya ukiandika no ndanengera na no ndirongera tondu andu aya ni aingi. Na gwakinya ni mushara uria mundu athondekete makajira ati mbeca cingiraga kuringana na thibidi ya kuguru kwa mundu. O rucini no nginya goka gwetha mbeca cia mutu o wa rucini every single day. No korwo no risk bado no mundu agunagwo ni maguru make. To ni ndiyandikite njige on a good day no nyendie apple ta 50 na ici ta 50 na gokwa ni kwario. Anake na airetu aya nio mangihota guthimura thimu ya ati mugeni okaga kuguna na waki wa barabara ucungagiriria uthii wa na mbere. Uria bururi witu urathi ni urakiona mawira ni wiyethere haku na gia kurio muthenya uguo na wa mbere ngacokia ngatho muno tondu okorwo ni tandu aria mahituka bara ino ri ni makoragwo matuyukitie kaingĩ ni matumenyagirira ona ngiona wi hakuhi na ngari kana he ngari ingi uguo ni ageragia gukwa nigetha ndukae kuringwo. Rugano ruria rurainwo ni njamba ici no rurainwo ni muthuri uyu uria ukoretwo agithongana biacara yake ya indo cia njua ota uria bara ino irathi na mbere igiakagwo. Kuma manjie barabara ino ngoretwo ngithamania nayo kuma haria ndanjirire ni thamite maita matatu na barabara ino no indeithitie tondu ndikiaga gia kuria ona gia kufidi mucii wakwa. Andu a matura maya ri ni maramikenera to no uhoro wa gukuria bururi. Riu ningi mundu ariumaga nja agathie barabara akorwo ni indo ciake aratwara Nairobi kana kuria kungi cia mugunda ni arihotaga kuma na ihenya na akahota gutwara kuria aratwara. Aikari a itura riri ni mahimbirie waki wa barabara ino na njira nene no ugaruruku uyu kihanikaga andu agite kuhutia amwe na njira ino kana iria ingi. Aria tugira twigwate muno turorwo muno ni atwari horo wa bampu to ithuĩ twi haho ona macuku maria me mwena uyu na mwena uyu ungi ciana igikira bara no ithuĩ tucikiragia tondu ndungitikira kuona mwana ewika agikira. Aikari marahinyiririka guthii thabari ndaya cia gwetha mai kuona miberethi ya mai ni atinirio haha hari harakwo ndaraca. Ongerethio twina ibuba ritu ria mai tangi no tutihotaga gukira mai tondu barabara ni yatharirie miberethi iyo. Ibuba uguo turagura ciringi 300 rimwe ria mai na turathii kilomita 5 handu tungiona mai. Itangi riri rigunaga micii tanyihire 1,000 riu mwihoko uri ati wona bara ino yarika ni megucokio. Kuri aikari a itura ria Kamandura makiria mbeu njithi waki wa barabara ino ni undu maretira ta thahabu ya mwanya kuona ni hotete kwandandura mieke ya mawira makiria kurio. Ngiribotera Inooro TV Ndiri Muru kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.